Muthenya wa Gukunguira ciana thiini wa thi waiyukirio ni ruhonge rwa urumwe wa kimabũrũri rwa UNICEF niguo kuruirira ihoto ciao. Na gukiri uguo anyiti itemi matiganite muthenya wa ira ni maranyitanire hari igeria ria gutigirira ihoto cia ciana itiragararwo, na imwe ya ndumiriri iria cirahunjirio na njira nene ni thirikari kurio kugia na uigananu hari kuheana githomo kuri ciana ciothe. Bururi witu ni ubatie kurora maundu maiganona. Undu wa mbere ciana citu ni irarira iria cie mathukuru maya manini cikagwa ni irenda mai matheru, ni irenda uhoro wa afya, na ni irenda irio. Ciana iria ingi cikiheo irio, ciana ici cirauma micii na thina muingi muno citige gutigirirwo. Koguo waziri witu na nginya rais witu thikiriria kiriro gia ciana ici. Anyiti itemi a githomo maugite watho wa githomo ni ubatie ni gukuruhania arutwo aria othe mathomagira icagi-ini cia tauni. Marita arutwo marabatara kurorwo na njira ya mwanya niguo gutigirira matirahinyiririka kimathomo. Tukoiga thukuru ici cia APBET nigetha cihote gutaithika ni ikwenda kuregister ta thukuru iria ingi. Na ni undu woguo ni turoria thiini wa Education Act thukuru cia APBET ciikirwo tari category ya gatatu, tondu hena thukuru cia private na hari thukuru cia public, ni twenda hage na thukuru cia APBET. Gitumi gia gwikira thukuru cia APBET ni gukorwo atiriri thiini wa matura kwina ciana nyingi iria citahotire kurikia thukuru nundu wa itumi nyingi. Mwena-ini wao arutwo aria marekinyitie guku na maranyitanira igongona-ini ria kuhanda miti mwena wa CIRI ni maraikirie ritana ria mwanya makiuga ati angikorwo no nginya mai matheru ma gukinyira arutwo othe nginya icagi-ini ni nginyagia gukorwo na umenyereri wa maria maturigicĩirie. And even as we work hard on protecting the rights of the children, I would like to bring a different aspect that should also capture the attention of all children who are the foundation of the future. It is about environmental conservation. The reason why I have chosen to speak to this subject is because I have come to understand that we all need to appreciate that we do not have any other planet to live, and therefore we have no other choice than to protect it. Matongoretio ni Alice Wanjiru wa ukuru wa miaka 9 uria uhandite miti makiria ma 5,000 ihinda-ini ria miaka 2 augite uigiririki uyu ubatie ni kunyitanirwo ni anini na anene. We want the children's rights to be protected, and we also want the rights of nature to be protected. Handu-ini ya Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri.